Mwandiki wa ngwatanĩro ya arutani iburi-inĩ rĩa Kuppet kaunti-inĩ ya Laikipia Robert Miano, ũrĩa warĩtie arĩ taũni-inĩ ya Nanyuki, nĩ atetetie mũbango wa thirikari wa kwenda gũthenyũra mũigana wa mbeca iria ikuruhanagio mĩcara-inĩ ya arutani arĩa matũmagwo gũthomithia kũndũ kũrĩa kũrĩ na moritũ ngũrani ta wagi wa ũgitĩri kana kũrĩa kwĩhagĩrĩrwo nĩ mĩiyũro, riũa rĩnene na ũmagaru. Nĩ tũmakĩtio mũno nĩ ripoti ĩrĩa ĩrarutirwo juzi nĩ mũnene wa maminista a thirikari ĩno itũ atĩ nĩ marenda kweheria kĩndũ gĩtagwo hardship allowance. Ucio nĩ ũndũ ũmwe ũtũrakarĩtie mũno. Ĩrĩmwe ya kũndũ kũrĩa gũtaragwo ta kũrĩa kũrĩ na moritũ. Miano augĩte kaingĩ ona nĩ rĩrĩa arutani a icigo ici mabataraga gũcoka mũhuko wao gũkinyanĩria mamwe ma marĩa mabataranagia ũkinyanĩria-inĩ wa gĩthomo, na ũguo thirikari kweheria mbeca ici nĩ gũcokia thutha mayũ ma arutani aya. Thirikari rĩa yaugire kũgĩe na hardship gũkũ Laikipia, maũndũ marĩa matũmire hardship ĩkorwo ĩrĩ gũkũ Laikipia kana aruti a wĩra makorwo makĩrorwo na makĩrorwo wega, maũndũ macio marĩ oho. Makaya maya magĩũka thutha wa minista mũnene Musalia Mudavadi gũtwara rĩendekithia bunge-inĩ akĩenda icigo imwe iria ikoragwo itari-inĩ rĩa kũrĩa kũrĩ moritũ ithũrimwo werũ, akiuga imwe ciacio cibatiĩ kweherio kuona tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ cikinyĩtio icigo-inĩ icio, na ũguo nĩ ta kuga arutani icigo-inĩ icio matirabatara mbeca cia moritũ. No arutani makinyĩrĩirie atĩ ona thengia wa tabarĩra cia ũkũria, mathĩna ma wagi wa ũgitĩri no magũmĩire icigo nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũritũhagia mĩrutĩre yao ya wĩra, na ũguo kuonania atĩ no marabatara kĩgĩna gĩa kũmanyitĩrĩra kũhũrana na moritũ macio. Wa mbere warĩ ũhoro wa kwaga mabarabara maitũ no moru, gũtithiĩkaga na gũkũ especially Laikipia North, maũndũ macio no moru, insecurity gũkũ Laikipia no ũndũ ũmwe na Samburu, gũkũ arimũ ona kũrĩ ũmwe ũrahũrirwo rithathi juzi akomete gũkũ thibitarĩ, arimũ matũraga gũkũ na hahũ, wagi wa maĩ no ũkoretwo ũrĩ kuo, na ũguo no njũrie thirikari ona ĩgĩciria ũhoro wa gũcenjia ũhoro wa hardship allowance kana ũhoro wa hardship areas matikahutie Laikipia. Kũringana na rũhonge rwa arutani, icigo 44 nĩcio irĩ itari-inĩ rĩa kũrĩa kũgũmĩirwo nĩ moritũ. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.